ability. Cho tuka apply. Chochoro ikapewa viwete. Imeusiwa ma girlfriend na boyfriend. Efu. Watu wa media unifuate hapo. Kanyo toka. Napigania haki yangu. Miaka mingi sana mimi nimekalia wheelchair. Na nimefanyia hapa, nimesomeshea watoto wangu hapa. Na sasa kaja saa hii hatujafanya kazi miezi 2-3. Hapana, hatutakubali. Sakaja shuke. Shida ni gani? Shida ni gani? Shida ni vitu zetu tunashikiwa hapa. Hatujaelezwa mahali tunafaa kuuzia na tujui. Tunataka sasa tuelezewe vizuri ni wapi tunafaa tukae. Turudishiwe mali zetu. Wheelchair zetu zimeshikwa hapa. Sasa tuwezi provide familia zetu. Watoto wetu wako manyumbani, nyumba tuwezi kulipa. Na sasa wamewasikiza ama kutoka mjini hapa? Bado tangu tukija hapa tumewekwa tu hapa kwa jua bado. Mali rudishwe. Jinsi ambavyo unaona mimi kama mimi naweza kuwa ninafanya biashara. Kazi ninayofanya ni kazi ya kuuza switi. Na hii kazi ya switi, jambo la kwanza, linasaidia maisha yangu, linanisaidia niishi, linanisaidia nilipe nyumba, nivae nguo safi, jinsi ambavyo wengine wanavaa suti. Na ni kupitia nini? Hiyo kazi ya switi. Wakati kazi ya switi inachukuliwa, wewe umeshinda asubuhi mzima, hakuna kitu ambalo umefanya, alafu wengine ndio hao wanakuja na kushikia vitu zako. Wewe unaweza sikiaje? Mimi kuhusu kwangu, jinsi ambavyo anachukua vitu zangu, mimi nina mahali mbaya mwingine nafurahia, na yeye akichukua anambia wewe usigombane, nitakurudishia, kuwa mpole. Lakini kuna wale ambao wanatulia, unaona umepoteza karibu 10,000 na unajua ni sadaka unafaa kutolee Mungu. Hiyo pesa hiyo biashara ukitaka ipanuke ama isonge mbele ama uvae suti, lazima utolee Mungu, na Mungu naye atakubariki kupitia kile ambacho unamtolea. Na kumtolea kwake ni ile ambalo unaona binadamu anakunyang'anya na mali yetu. Hiyo tutafanya aje kama sisi watu wa disabled? Mimi nimekaa hapa town sana, hata kabla mwenyekiti saizi akalie, nimekaa hapa sana miaka mingi, na ninafurahia jinsi ambavyo kazi ilikuwa inaenda vizuri. Tunaandikiwa barua, mnaambiwa hii siku mtalipa hii pesa fulani, na tunafurahia. Lakini saizi mali yetu imerudi chini. Tunajaribu kufanya kazi unafungua saa 10, unafukuzwa saa 1. Hiyo ni kazi gani? Mimi sifurahii hiyo kabisa. Nikifungua saa 10 nifukuzwe saa 1, hiyo ni kazi gani? Mimi hiyo sifurahi kabisa. Kwanza disability. Wewe,
Kuja kuongea na hii chuma yako hapo. Kuna nyundo la chini. Bana konga nyororo bwana. Mbona kwa kuingia hapo ndani? Fungue barabara bwana. We are in peace. Mbona tuingie hapo ndani? Mbona mnataka tuingie hapo ndani? Ndio tutaririe niki kirathie na mbere. Yes, ukwandi na maybe na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa nĩ Gerard Mũnga Ngũgĩ na twendagĩria CBD. Rĩu kuma rĩrĩa mekire mũrũrũngano nĩ kwagĩire na gathĩna na matia consider andũ arĩa mena disability maingatĩirie andũ othe. Rĩu so far amwe nĩ makoragwo mahũthagĩra ndawa, angĩ ciana nĩ ciaingatirwo cukuru, rĩu ciĩ nyũmba. Rĩu nĩkĩo kwĩna mũrũrũngano na tũhingĩte mwena bara mwena ũyũ na tũkainga mwena ũrĩa ũngĩ na tũrenda kwadresswo nĩ our able governor Mr. Sakaja oke atwarĩrie. Nĩ mamwe wa maũndũ marĩkũ mũngĩenda mũkorwo mũkĩhingĩria? Ithuĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũrenda tũhingĩrio na nĩ manini mũno. Mũndũ harĩa endagĩria etĩkĩrio acoke o harĩa endagĩria, na kwĩna operation icokete nginya gwĩkwo ũtukũ, makoya nginya mĩithikiri ya andũ disabled, makoya indo cia andũ disabled na magathiĩ magacite. Ũguo andũ disabled aingĩ nĩ mathĩnĩte, thaa ici matirĩ na thutha na mbere. Niĩ no tũrie our president okorwo nĩoĩ biũ ũrĩa twamũcagũrire wega na nĩ tũmwendete, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma arekererie gavana aingate andũ disabled nĩ kĩĩ kĩũru. No twende amenye akinye anyite report ĩyo, hata our deputy Kidiki tumenye kana ũrĩa angĩtũteithĩrĩria. Thank you very much na tũkwĩhoka nĩ mũgũkĩigua nĩ thirikari. Thank you. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV twegũkũ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Haha nĩ CBD na nĩ haha nĩ handũ hoĩkaine ta City Hall, na nĩ kũrĩa andũ a mawathe magĩkoretwo na mũrũrũngano mũnene mũno magĩtetia thirikari magĩkiuga atĩ nĩ magĩkoretwo makĩingatĩtwo gũkũ thĩinĩ wa gatagatĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, matiragĩkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩkĩruta biacara gũkũ. Rĩu marakĩũria gavana kana arakĩenda magĩkorwo makĩhoya gũkũ na nĩ makĩrutĩire gũgĩkorwo makĩruta wĩra wao. Koguo rĩ nĩ mũrũrũngano wa andũ arĩa matakĩhotete gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na maragĩkiuga atĩ o matirakĩenda gũgĩkorwo magĩkĩhoya no marenda metĩkĩrio magĩkorwo magĩkĩruta mawĩra mao. Koguo iteta rĩao kũrĩ thirikari nĩ metĩkĩrie magĩkorwo magĩtwarithia biacara ciao gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Koguo ngũririkanio rĩngĩ o ta ũrĩa makĩrĩ haha gate-inĩ ya City Hall kũrĩa maragĩtwarithia na mbere mũrũrũngano wao mũthenya wa ũmũthĩ. Uko na watoto kwa nyumba wanakula wanakunywa, tupe nini watoto? Na hapo ndo tunakula tukikula, hatuna pesa kwa bank. Hii eti ni kuuza na tunakula, tunalisha watoto. Tunajiwekea pesa nyingine ya kula baadaye kando. So ombi lako kwa governor ama kwa president? Ombi langu kwa governor, kwa president, kwa Ruto, kwa viongozi wote wa Kenya, wawache watu wanaoishi walemavu wafanye kazi yao, wajitegemea. Tunajitegemea, tunajituma. Tutaki kusumbuliwa na makanjo wala nani. Hatukosei, hatuibi wala hatubeg. Tunafanya kazi, tunafanya biashara. Na si mnaona pia mnafunga barabara? Tunafunga barabara pia, wasikie wenyewe tunasikia. Wasikie kazi pia. Sawa. Asante. So mwirori wa Kikuyu Star TV ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, na wakĩona nĩ mũrũrũngano wa andũ arĩa magĩkorwo na mawathe makĩhingĩte bara magĩkiuga atĩ onao no mende mũno gũgĩkorwo magĩthikĩrĩrio onao. Sakaja ametuumiza. Hataki walemavu wafanye kazi, tutafanya kazi. Tuko na miaka mingi sana hapa na Sakaja
wheelchair. Na nimefanyia hapa, nimesomeshea watoto wangu hapa. Na sasa kaja saa hii hatujafanya kazi miezi 2-3. Hapana, hatutakubali. Mimi nausaga sweet. Sweet na skara for more than 28 years nimefanyia hii kazi hapa. Na saa hii hatufanyi. Hapana, tumesumbuka na tuna shida. Huwezi ambia mlemavu afue nguo kwa wenyewe. Hatuwezi andikwa. Hakuna kazi ya saba tunaweza fanya. So, tumenyamaza peaceful mpaka tunaona tutakufa na njaa. Hii serikali lazima isikie kwa vita. Na tutakuwa beggars wa Kenya. We shall be beggars na tutaomba hapa area hii. Miaka tumeteseka. Tutakuwa tukiomba. Hata tuelezewe ni nani na utafanya nini leo? Mimi ni businessman. Nafanya Toboya Street. Saa hii nimefukuzwa, niko na mwezi mzima. Sifanyi kazi. Sasa niko na familia, niko na watoto wanasoma. Saa hii wamefukuzwa shule. Sasa nifanyaje? Tunataka tukubaliwe kuuza. Hata tutaki pesa yao. Mnataka mkubaliwe kuuza? Kuuza mali mtu wako. Mali niko na 20 years. Sasa inatolewa na siwaambiwe toka hapa uende pale. Naenda wapi? Na mbona uko na kikombe? Kikombe nakuja kuomba hapa juu sina pesa saa hii. Hata sijakula. Ati wewe unauzanga nini? Mimi nauzaga machain kama hizi na mafaa. Kama madings. Saa. Na nimesikia leo ni maandamano ya walemavu, lakini wewe sioni wewe uko sawa ama? Mimi ni mlemavu. Wani mpaka shule imeraruka. So ombi lako kwa governor ni gani? Ombi lako kwa governor ni gani? Atukubalie tufanye kazi yetu vile tunafanyanga. Niko na miaka 20 mahali nafanyia job. Hakuna mahali naweza toka niende wapi sasa? Ama nitoe mahali aniambia enda pale. Lakini si aniambia ati nitoke niende. Yes. Na mbona mmefunga basi barabara? Si mngeruhusu tu watu wapite? Tunakubali, tunafunga Sakaja akuje atuongeleze. Yes, uguo niguo maundu makihana mwiroreri wa Kikuyu Star TV kuma guku mucii munene wa Nairobi. Haha turi handu hoikaine ta City Hall na ni kuria gukiri na mururungano munene muno wa andu aria magikoragwo na mawathe aria matakiri maguru aria matakiguaga aria matakihotaga kwaria na mawathe mangi maingi na maragikorwo magitetia thirikari kuona ati ni magikoretwo makigiritio kuruta wira guku gatakati-ini wa mucii munene wa Nairobi. Koguo maragikorwo magithaitha governor agikorwo akimariria na maitikirie magikorwo makiruta wira tondu maragikiuga ati o matirakenda gugikorwo magikihoya hoya guku uguo no indi marakenda magikorwo makirutira wira wao. Handu-ini ya Kikuyu Star TV nie na ni njitagwo DPP no turagithie na mbere guikorwo ngikuonia maundu uria makihana kuma guku mwena wa City Hall maragikorwo ngina makigeria kuhingura hari uguo. Yes. Sasa unafanya kazi gani? Sisi tunauza biashara ya kuuza peremende, biscuit na masigara hivi. Yes. Asante. Tutahangaika walemavu mpaka tulikosia Sakaja wapi? Itolewa hapa ikauzwa yote. So ikauzwa. Ile parking ilipewa hicho choro ya watu imeuzwa yote. Tulikosia Sakaja wapi sisi? Where did we went from Sakaja? Grinami alitupea slot, imeuzwa yote. Imepewa hii ya kufagia. Wamepea magirlfriend yao yote. Governor anasema tupewe kazi. They don't obey the order. Tulikosea Sakaja wapi sisi? Tulipewa, ikauzwa magirlfriend. Sakaja wapi? Where did we went wrong to Sakaja? Hao walibaki walifanyia Sakaja nini? Tanjo.
Hii ni station gani? Ni we are online media. Ha? Online media. Mwema, kuja hapo uongee. Hizi media nimeongea 100 times, hakuna kitu inatusaidia. Kuna green hii ya kufagia Sakaja aliweka hapa 20 slot. Akasema hii kwa specific ya disability. Choo tuka apply. Chochoro ikapewa viwete. Imeusiwa ma girlfriend na boyfriend. Efu. Watu wa media unifuate hapa. Kanjo toka. Kapigania haki yangu. Hii slot governor alipeana ya green ya kufagia ilienda wapi? Ma girlfriend waliusiwa hapa yote. Choo tuliapply iko wapi? Tulifanyia gavana nini ile ya utuwezi hawezi tusamee? Hakuje kitu gani? Wacha kutubembeleza na maneno pia. Alitupea slot ya green ya kufagia watu 20. Ikakulwa. Haya, choo tuka-apply ikakulwa. Haya, chochoro imepewa au viwete. Ikausiwa Mosira Kwesa hiyo wa TikTok. Nimekumbusha hiyo mambo ya huyu mtu wa TikTok. Bada. Kwani tulifanyia Sakaja nini hawezi kusamehe? Sakaja hawezi kusamehe walemavu kwa nini? Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV uguo niguo maundu makiana na ndirakenda tugikorwo tugikiuma mwena wa City Hall tugithie mwena uria ungi ningi wa kundu kuikaine ta Parliament ona kuo no makehingite tukione na kuo gukihana atia. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV uguo naguo ni mwena wa guthie Parliament no akirona ni kuhingitwo makihingita kuria mbere akera tugikinya hau tukione uria maundu makihana gutire ngari ciragikorwo cigigitikirio gukorwo cikihetuka haha uguo mahingite faro uguo ino ni njira ya guthie na mwena wa Parliament. No akiona uria gukihingitwo magikarite guku bara na gutire ngari ona imwe iragikorwo igigitikirio gukorwo igikehetuka haha uguo koguo maundu makihana o ta uu guku ni mwena wa Nairobi CBD mururugano wa andu aria a mawathe. Mutiga tutaririe murakirurugana niki ona ikemwe ogutaririe ndagika imwe. Yes, me hi. Mambo. Salama kabisa. Ukikwenda kwa nini? Oh, kitaririe kwa. Tutaririe ni uguo. Turahoya gavana witu. Ndagika imwe twikire gaka niguo thauti igikorwo ijega. Rapia na leto au yani kiwetaga uguo. Amario twajitagwo Wairimu na ndihuka ndi disable na twina kirero kiingi muno tuithu ta twi disable iria twendagiria CBD tutire na mwerekero turageria kwendia irio iria haria tungiruta mugate witu wa o muthenya indi thirikari iria twinayo ndiraturumbuia na ni turahoya gavana witu athikiririe kirero gitu atige gutunyarira makiria ya muno riria turetha mugate wa o muthenya. Ithuĩ twĩ ta disable tutire wĩra ũngĩ tũngĩhota kwĩrutĩra tiga o kũhũrithania hakiri citũ ũkendia gĩkĩ na gĩkĩ ũkona mũthenya wa kũrĩa. Ihinda ta rĩrĩ twĩna mĩeri 2 nyũmba tũtirutaga wĩra tũratunywo indo cikorĩra wathi kũigĩrĩra kawĩra harĩa wendagĩria ndũrĩ handũ ũngĩhota kwendia tũrĩhaga manyũmba twĩna ciana ciĩ thukuru ona ithuĩ tũrenda kũrĩa na rĩu kũhana ũũ rĩ twĩna ihinda iritũ mũno nginya ona mĩikarĩre itũ nĩ mĩritũ kwaria ma nĩ wĩra ũrĩkũ thiĩ tũngĩhota gũthiĩ kũruta ona gĩkorwo nĩ maugire atĩ nĩ marandĩkanaga thirikari-inĩ disable mwagakorwo kuo rĩ nĩ disable cigana cingĩganĩra thirikari-inĩ ĩyo kana ofici-inĩ icio
Koguo nĩ tũramũhoya kwa ihinda rĩrĩ atũrekererie tu athe thigari ciake citige gũtũharasi mũno, at least tũrute kawĩra kũringana ũrĩa mũndũ angĩhota. Na tarĩu nĩugaga atĩ gũtirĩ na license, ona korwo no auge harĩa mũndũ arĩ agatagĩre license, tũtirĩ ũndũ tũregete, tondũ ndikwaria ngĩendia indo icio rĩ ndingĩaga mbeca cia kũrĩha license. Nayo license ĩyo ndĩgakorwo ĩ igũrũ atũrũmbũiye twĩ disable cia bũrũri ũyũ tũgũthiĩ kũ, tũgwĩka atĩa? Ona ithuĩ tikĩke no gĩtwayo ka kwĩyara haha nja hake, no kono atikĩre gũtwarĩria atũigue na ithuĩ tũmũigue wĩra no tũrutithanie. Twokĩrire kĩroko tũgĩthi kũmũcagũra na nĩ tũmwendete nĩ gavana witũ, no rĩu kũngĩkinya nĩ ndaratũrũmbũiya rĩ tũngĩka atĩa? Ithuĩ nĩ athikĩrĩria kĩrĩro gitũ tu atuhe kamwanya. Tarĩu mathaa macio aheanaga nĩ makwarĩ na mathaa, ithuĩ mathaa macio matingĩtũbĩba, tondũ ihinda rĩrĩa ũrauga mathaa macio ũrathiĩ kũigĩrĩra wĩra nĩ ithaa rĩrĩa we wĩ disable wĩharagĩria kũhinga wĩra, at least nĩgetha ũthiĩ ũkang'eng'ane ngari, tondũ tũtirĩ na ngari citũ, tũrathiĩ kũingĩra ngari cia abiria na nĩ iria ciroerwo kũndũ kũnene na kũndũ na kũndũ, mĩingĩrĩre itũ nĩ thĩna, mĩthiĩre itũ nĩ thĩna. Koguo ithaa rĩu aheanĩte mathaa macio rĩ ithuĩ tũkaona matiratũbĩba ona hanini, no korwo nĩ atwĩtĩkie tũkaigĩrĩra wĩra harĩa arĩ mũndũ harĩa arĩ, na korwo nĩ ta gũtheria ta kũu ũguo tũngĩreherwo dustbin, mũndũ akona ka dustbin kake harĩa arenderia rĩ, at least wona wendia ũkahata harĩa ũrĩ rĩ ũgaikia gĩko kĩu ũguo ĩ, na andũ hwainĩ makoka makoya gĩko kĩu rĩ, na Nairobi no ikorwo ĩ theru. No kũngĩkinyanĩra nĩ gũteng'erwo tũrateng'erwo gĩthemba gĩkĩ rĩ, disabled ĩkarĩte ta mũndũ wĩ bũrũri wene, tũtirĩ na wĩyathi, tondũ harĩa tugaga na jibunia kuwa mlemavu thaa icio na ndũngĩkorwo na ũndũ ta ũcio. Njigua andũ makiuga na jibunia kuwa Mkenya tondũ ena huru, ithuĩ tũtirĩ na huru twĩnayo. Ona wĩ mũlemavu ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ wĩiguĩke. Gĩkĩ nĩ kĩrĩro twĩnakĩo haha, na handũ we eta mũnene witũ oke atwarĩrie ndangĩtĩkĩra nginya kuma thĩinĩ oke atwarĩrie. Nĩyo nĩ tũramwĩhoya oke tu arie na ithuĩ, tusemesane, tusikizane. Thank you very much. Thank you very much. Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ mũrũrũngano mũnene wa arĩa matehotete kana disabled makĩrĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Maya. I'm Vincent Odore. You want me to start talking? Yeah. What do you want me to tell? Majina and maybe what are you doing here? Yeah. My name is Vincent Odore. I'm the national chairman of the Disability Caucus. Haya, unajua hiyo kelele iko mingi pia. Haina shida, nasema mimi ni national chairperson wa ODM Disability League. Yeah? Na mimi ni mlemavu. Hawa jamaa nimekutana nao wako na maneno ambayo inawasumbua. Wengi wao ni wale hawkers ambao wako na pungufu kwa kusikia maneno. They are deaf hawkers. So what I'm trying to say here is this. We are fully in support of what they're trying to say because they've been trying to talk to the Nairobi County government
Nairobi County government has decided to be tone deaf, to refuse to listen to what they're talking about. So we are telling the Nairobi County government, led by His Excellency Sakaja, to at least hear these guys, hear their plea, wapatiwe the right environment, wafanye biashara yao Nairobi County hapa town. Apart from the deaf guys, tunataka pia make sure ya kwamba hii Nairobi County government inashughulikia hata walemavu ambao ni hawkers kwa hii county. Sisi tunakura na tutaongea na watu wakati ule itafika. So tunajaribu kumwambia hata asipotusikiza saizi, atatusikiza kwa debe 2027. Asante sana. Thank you so much. Aya, njĩtagwo Joel Maingĩ na ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mena mawathe arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa Nairobi na mũhana mũno mũno gũkũ CBD, na gĩtũmi gĩa gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo gavana nĩ arega kũruta directive akiuga ndarenda kuona hũka o wothe thĩinĩ wa CBD, na agakiuga nĩ magũthiĩ backstreet, no thĩinĩ wa mĩario-inĩ yake yothe rĩ ndarĩ handũ eciririe ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe, ona ndarĩ handũ atũconsider, ona ndarĩ handũ endire tũikare thĩ twaranĩrie tũcokanĩrie, tondũ mĩikarĩre ya mũndũ wĩna mawathe na mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna magũrũ nĩ mĩikarĩre tofauti mũno. Ũguo gĩtũmi gĩa tũkorwo haha ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha tũikare thĩ nake nĩgetha twaranĩrie, tũgeretie kwandĩka marũa ndacokagia, tũkageria gũcaria appointment ndendaga, ũguo nĩ akoragwo akĩgeria mũno gũtũhepa. Ũguo tũgĩte haha tũgũikara haha nginya rĩrĩa we mwenyewe agetĩkĩra gũikara thĩ arie na ithuĩ, na nĩgetha aigue kĩrĩro gitũ, na nĩgetha one ũrĩa angĩtũteithia nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mawĩra. Andũ arĩa ũrona haha nĩ aciari, nĩ andũ mathomithagia, nĩ andũ mena nyũmba cia marabatara kũrĩha, nĩ andũ mena ciana mĩciĩ yao. Ũguo nĩ mũndũ wĩna maũndũ mothe marĩa marekagwo nĩ andũ arĩa angĩ, na rĩu andũ acio angĩ mena option. Kũrĩ andũ arĩa agima no mahote gũthiĩ wĩra wa mĩako, no mahote kũgũra indo ta icio na mathiũrũrũkie, no mũremabu ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Niĩ nyendagĩria kamaithikiri-inĩ ta gaka na nĩko ndutaga wĩra nako. Rĩu ũguo rĩrĩa njĩrĩtwo ndikũruta wĩra nĩ kũnjĩra tu atĩ ngwe, tondũ rĩu ingĩkĩaga kũruta wĩra rĩ na ndĩrabatara kũrĩa rĩ, ndĩna family ndĩrabatara kũrĩa rĩ, nĩ kũnjĩra ngoro itarĩ mũrwario. Rĩu twenda agĩtwĩre wega, okorwo nĩ acokete nĩ Idi Amin wa Kenya ũgĩũkĩte, tumenye nĩ Idi Amin na tumenye erĩndĩ gũtũnina kana erĩndĩ gũtũthikĩrĩria na igue kĩrĩro gitũ. Yeah.